Asante sana mwenda zake Asami Moraya ribaruita kwa Mama Kiwinya na wamwiraga 16 Caricos make one madam ko giturandira 16 Caricos ithoreka madam wimo ni doi tena gutere tena ya hiki ino ni Carico ya town rego turandira 16 mitugo ere ke corona nigetha makoma kihingia mitugo ya madam ule ya madam ndogio ore Carico 16 tondu Carico ri mahinda macio mari hori Carico cio ikaine gukorwo cie madonikia yes andu me mitugo iria we utangita mitugo ina kuria iri yes riu samie kamathabu make no nire atiriri tumitugo turia twega ri twina Carico ici ri tondu mwena uria munene ni uria muru no o mwena wothe ukiri muregithe atikiri mwena mwega he kaundu kamwe tu kanini kana twiri akana tondu no tuturanirwo twa 16 Carico sasa tuthondeke mitugo ya madamu ria tuthondeke madamu uyu ona riu irio guo Carico ndio kubatithagio marito mangi riu na makohia andu matoragia kwa nyina kurairwo no mundu gutari kiugwa tangitemania mundu utari undu atangika mari okuo by the way ona tari ungiambata irabu ici ciekuo ri tondu aka nikuo Carico ciatigirirwo ri ciekuo ciekuo Carico by the way ni ukorora ukoneno ino ni Carico mitugo ino ni ya Carico ni aro tugicionaga it's none of your business. Of course it's not. Ndogiaga kuona kira gikaga ni atiriri maundu mathia macenjetie taru tugiona you know things have really changed titori atene taru ugithie koinange utuku ndungikora mundu riu mathire ku technology ya mathire ithitiguo urabatara kurara ukihorwo ni heho njo tuku urabatara kuingira guku kwa Google ukaige kwe masaiti makoragwo kou ugetha escort near you meitaga maritwa escort ni maritwa togo kigemereria na ugacoka ukona ahurite agathie studio akahurwo mbica njega akame post hau na kagwita ritwa ria Kelil na niagirite namba yake ya thimu hau ukikiumira bara ukahurwo ni heo ni kire Carico that is very old school. I'm telling you. Nyamuno. Riwana Carico na guo ri. Uthiete wikite atia? O advance it. Yes. Ti ule wari kuo. No irio kuo Carico icio by the way. Ikwanagirira nginya wikirahu. Mundo tata kwaria kahora ikwanagirira nginya wi kou. Let's do that. Yes. Ona guko barabara ini. Uigwa mundu ayekwe we kata. Nani mada mukamenya ucio no maturani wa 15 tumathoreke mada. Mathoreke mada. Mathoreke mada mwimwe. Kuri andu there by the way. And they don't give a hoot. Yes. They don't care. Yes. Matimakaga. Na mario kuo. Nkiwe enda kwira gikwira ringi na ringi. Tumaundu turia ona mundu areka ona riu maundu maria Carico icio ireka tha ici ri. Tondu marona ta gutari rucio ri. Na maundu maingiraga thiino nginya social media ri. They really cost them. Yes. They really cost them. Sometime. No koti riu. No koti tha ici. They really cost them. Tugithianga. Kogo na ndaga ni yoga gana kadekora mukanini nginyona hindi ogititwo ni mundu ni ogitire mundu andu menya ni Carico ndu mwene hindi wa mwana na guku social media ni hekwenda kadekora mukanini na ni agigwitire na wagithie okay ndirikanaga ndetite handu ndino ndamethaga ngimwita handu agiuka oka ni tondu ngigiciria wega riu tondu ni agiuka na andikire na mahinya macio manene ri ni ngikitiria kanyamu karuru ndindo akona nigetha na keru reterera agitie tunyamu tukatwirite na kegonetie tagakwa woka agikarora ngigwenjera tutikunyona ni fake awedu wala wena nayo ona ndikumejete ni fake no me gustó la guía ya me quiere estar fake
Ũgĩkatĩa. Tigo kereka mũkenyue mũgĩcokie mũreherwo ĩrĩa ĩtarĩ fake. Ũcoke na kumagia mũthenya ũcio namba yake otharia. Ũgĩkatĩa. Na wĩra ngoro yaku nĩ kana we na mbota cĩvĩte. We ndũkũĩ. Yes. Na nĩarakwendia harĩa ĩroragwo. Nĩ kana nĩ fake kana TV na ndũrĩ wamenya we na nĩ we nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ kũnyua. Na ona hau o hau. Na ndũrĩ wakua. No we arandi hau. Namenya nyamũ ucio no twarire mamu aca we maũndũ mamwe makoragwo mahana ta marĩ kĩriga. Ucio ndũngĩoya ningĩ mũhiki nĩ gwĩcunia especially date ya mbere rĩ ucio yarĩ ya mbere nĩ gwĩcunia hanini ndagagĩũke ningĩ ona kwanyu hard staff rĩ date ya mbere na mũtikĩoyaine mwoka nĩgetha mũmenyane rĩ ucio nĩ hard staff hard staff date ya mbere that is extreme ona he ũngĩ by the way ningĩ ndetĩte we nawe tirĩrĩ atĩ kameo kano nyina wangarĩ tu mwaine nĩkĩ we wenda gwĩtua mũthingu gũkũ Aiko ndagĩka ithano waheana example cierĩ ona ngĩrĩ na ngei ingĩ ndũreke heane ĩno wangĩkiria heane ĩno nĩkĩ andũ mahota gũkũmenya mũno mũthuri aca reke mamenye atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ta njũĩ haya rĩu ũcio ũngĩ nake rĩ na githĩ ndwaiga atĩ wonania atĩ anga kĩ no nginya wĩcunie hanini na weterere ona kũrio ũkũnyua kĩ ũheo option ũreke mũndũrũme ũrĩa mwĩ nake kana ũyũ gwĩtire rĩ akũsuggestire kĩrĩa ũngĩnyua no tigũka ugĩte ndehera kĩna we ngwĩciria andũ arĩa ũkoretwo wĩ nao no wakuma kwanyu Nyĩrĩ no wakuma gũkũ kwanyu Nyĩrĩ gũthitathire mũno reke ngwĩre horo wakerĩ rĩu ũcio ũngĩ nake wa kerĩ na mwĩtarĩ ũcio nĩecunirie na agĩgĩtia rĩu tuka twĩrĩ on ladies drink twatinda karĩ na hĩndĩ niĩ ndĩraigua niĩ nĩ ciambia kũnicika rĩ ngĩigua iga nyamũ icio itiramũingĩ arerwo mũrũthi itiramũingĩra arenda indo ndũrũ na niĩ tondũ ndĩ mũcerarĩ ngĩmwĩra nĩ sawa ndĩtiguo no ũkĩmenya back in your mind ngĩmwĩtĩria kamande githĩ nduona ngĩmwĩtĩria na hakĩrĩ na tũmaĩ tondũ niĩ ndaigua nĩ iranicika rĩu kũgũ harĩ na kĩ maĩ na tũmaĩ nĩgetha wagũtha mũbotoro ũgaikũrũkia na tũmaĩ ngahũthahũthia wanyita kanyamũ goka kamande kau goka rĩ ngirathi yake rĩ kĩrĩa kĩingĩrire kĩingĩ ngirathi-inĩ rĩ kĩmande nĩ kĩmande gĩkĩingĩra kĩingĩ tũmaĩ tũkĩingĩra twĩ tũnini kĩmenya ndingĩmũtwarĩra maitũ tũmaĩ tũkĩingĩra twĩ tũnini rĩu ũgĩcoke gwĩke atĩa rĩu we ũreka nowe ithuĩ ndũramenya ũrabatara ngĩtacio 16 nĩgetha mathondeke matamu ĩmwe especially ũthiĩte date ũramenya it is to culminate to you being a wife a girlfriend then a wife no they don't care what are you talking about that it is going to culminate they don't believe in culmination it is that time they believe in making maximum use of that opportunity it's not about tomorrow or what they don't care and a kariko ona ngĩtinda ihithĩte atĩa no kariko no harĩ ũndũ ĩrĩkaga ona ehitha ona yake yakirithio guo ĩkire mũkire nayo ũguo nginya thaa 6:30 na mwambĩrĩrie rĩngĩ thaa 3 no ona weka kĩũndũ kĩuge atĩ neno nĩ kariko no ĩrĩka kĩũndũ hai atĩ ũgweka rĩ hai ũndũ ũngĩthiĩ nake handũ rĩngĩ
thiethera mundu wega ugicia ni mundu wa bata na agoka agetua mundu mwega piu ithaa rigakinya akaruta true colors ukaigua we ukona iga jacket ithi agathie buro yes akaruta style cio cia rungu iria gutwaki gutwaki kou jacket yake imetha-ini na no we au metha-ini yo auragirwo andu magithia kumwikira mbia guku mubuto-ini guku uiguage DJ akiuga anaweza ama hawezi DJ ale moiki waku gutwarite outdate ya mbere outdate ya mbere kama madrama taraki 16 mathondeke mandamu imwe nikariko anaweza ama hawezi pegwa mwiki anaweza mwana kila mwaka ugate kugia dancing competition na bemo ayo njohithano ndio mwiki wako ni mwiki atulitairo muthiri aya safi basi ni tondu titheru nimeona yale ambao umeyatenda. Oh yes. Na ndo kwa andu magejire kirathimo tu na horo cio guikorwo wina tuindo andu matuire maquantify kurathimo na kesi na tuindo azara tuindo ne kesi kwa watu na float matu atikuwa tini kwa kurathimo. Yes. In fact warora anything else nduri kindu kingi urona nduri kindu kingi urona by the way atiri kindu kingi ungikiaritho wone irathimo cia mwathani no hinde iri ono gikarora wone mundu andikite guku Facebook ini ati God you are Yahweh kama nigasa gigathie thuru karaire resaki athie thuru the property acha the case ya ando hera case I'm telling you. Yes. Ndiyo by the twaga kura mawiko mamagi mangai niki ati ugokira rucini we ora comment utekweigua yes ati ni warahukire yes tondu kiu ni kirathimo no riu ri maita maingi by the way ni twatwikire andu atoindo awarathimo ati wina ngari njeru kiu ni kiu urenda gutua ati kiu ati riu nikio ati thanks God for your blessings titakurathima hindi ino engi ano megona mahujerio no riu thina ni atiriri thina tukaragwo riu angikorwo tari okoni ta muhumbiri wanyu ararehe ngari kanitha-ini mumihutie ri ati nigetha mwigwatire ndakura kuni kutothomithirio tukionio ati maundu ma mangitirathimo they are just normal things. Yes. Kurathimo riu ati ni gukorwo wina mbia account-ini yaku ni gukorwo wi kindu wahota kugura extraordinary by the gitari na andu aingi riu gatuaga ati kiu nikio kirathimo no irathimo by the way ikoragwo ituthiurukirie every other time ndakwirire ndi twathiete na mundu na guku gwore mundu mathia icera na mundu and fortunately was the guy who had the car. Yes. So ore mundu aikuraga ni ukandwara hana tugithie na guku na tondu twarorete njira na guku anyure riu by the way maundu tutikagira maundu for granted. Yes. Tukirugamio ni muthigari wa turabiki turugamia ri aturugamirie ri gwicia ni undu wa kunoga ni thabari ri wakamire muthigari ucio akinyete haria twari ri my friend akiumia meu kanua gagikatia gakihinguka gakiraga kuhinga na muthigari ndakinyete atwarithia ngari Odola mundu athamĩtie kanua nikarega gucokana gakirega gucoka na ithuĩ tuona tare ati guikia kana kuruta meu tondu ati Masai maruta meu na ni ngaruta gukona tari ati kugwatanio tari game tari ka game tari gymnastics we eke ngwire aya nduru wario wathomitie kanua uhingurite kanua ndu ciugo ithingiuma na itiumaga wega na ndungihota kwaria tondu ciugo icoragwo na igatuo ni iromo riu iromo na magego iromo riu itire hau rurimi iromo na magego yes icio nicio ikuheaga ciugo yes riu itikiriho basi
na muthigari agioka akiamba kirigwa kinjuria tere nginya gituria kayo kana ogwe niguo tuoka kimwera nie kimwera mundu ni me waumia kanua kareka gwika atia gucokana ni cita gwatia jambo ici masopu ti masopu cita gato ni gato ona icio the Joes yes gwicia ciake ni ciathirite ngirithi gwicia anethia nicio icio thea icio ciathirite ngirithi muthigari akoragia bari yako ikabitari message yako ndetirie twathire thibitari mukua twathire thibitari na ithe ndagikigirio na kundi ndagitari ngwicirie teirwo andu acio akiria betagwo aki aficio maguka makimo sigicokanio ongiria ngijira thi saimoka ndo imerudi na no ithe tuonaga tari kawaida ngona kwira atiriri mundu ucio ri mundu ucio kwari uhoro wa mabiuri inconvenience iyo to him arikia kumiuma it was a blessing. Yes, arikia gucomoka was a blessing. Tondu akwambiria ku ina rikorwo dina cokana atiriri ona mundu abakuria meo yuma yake yes ni yake meo iyo you see no you turana maundu mangi manene na kwira ni uria kanitha ini twiragwo prosperity tondu riu rakirwa atiriri mwaka uyu ngai ni ukurathima na mugunda mwaka uyu ngai kaya takura amekubariki tiari yes kwi maundu maingi muno twaguo kuraha ngai akoragwo turathimite no riu tondu muhunjia wanyu nangi akoragwo motivational speaker dia kale ile motivate motivation na comedian oko balule ati nire ke nguire joro ya sande gakinya ri ni ngenda gutheka by the way ingenda gutheka na dia ngugira kigo kia ngai tondu kuona kigo kia githihunjagio aza ne jokes na comedy na kwiriro ru maundu mangi macio riu rwigwa ndakwira ati anga ni ukarathimwa anga ni ugekwa ngati anga mwaka uyu anga winyitire anga wigwatire anga ciathie anga wanga ari you see mo ni mwaka waku to ni mwaka waku mundu arakuhunjiria agakwira ati uyu ni mwaka waku tondu ni athoma mandiko maria masara uri ikarite ati mukuru yes na haria okeire kurathimirwo ni ngai agakwira ni we Sara o muthi no gwirite Sara ari muka wa Ibrahim we ti Sara o muthi igara motivation you know I'm telling you yes nikio andu marathi unaga maundu mathiite macenjetie tondu the information that is being relayed tio aria wagu kwirwo kirathimo nikiri how blessed are you yes you are blessed gukira tu kuria ukirire healthy yes we no gimo wa mwiri kwina andu me thibitari kana angi magite guthii thibitari ni kwaga mbia na ni arwaru na wina gia kuria we have a roof yes ni urahota kuria renti maundu matiririkana maundu macio asa to nangi mundu mukuhunjiria arakuhunjiria ngora mwako no agu akugia ngari kana ni urathama gwa kombora ni urathie gwaku mwaka uyu utathirite bas riu gukorwo ni urahota kuria renti atakire kirathimo ukireirwo ni munjia waku no guthama uthie gwaku is not yes in fact koradu no mahote kurahaga the literal things the literal blessings to maundu turia tuonaga tu tatutari ho na to maundu tu ni tu turatumate wambiririe kunyotera maundu macio mangi tondu tu hona ni twatwikire normal you normalized yes ate gukira na igwa kanwa kana igwa ke urauga we I'm telling you ne tuli arathime muno ndi murathime ni juga ndi murathime keheo ni muoyo ndi murathime riu okoro kirite hu agoka igangate ari na let me tell you reke ngwire
no na mutongoria wa bururi na maundu mo riu arathi here ni there ti kuga ati ni ariganirwo ni ciana ciake ona ke no arahangira ciana ciake atire agiatha gite kiwa ata ona ke nda gutongoria kindu kia mbere akire ni getha hote gukimu mahitaji ma family yake arahangira ciana ciake no ke muria ukigwa Mungu akinibariki ukigwa kiwogo ukigwa kiwogo ati no nyende ciana ciakwa icie kiona Ngai angindathima mwaka uyu no nyita ule twabangurire no ni tumaundu tuki tunini no ndakwira gutire kindu kingi gituma turire no tumaundu tunini ni tondu riu wakiria turafidwo in our minds tondu kiria twina kio kingi ugitonya ni donya makanitha here ni there ni ukoraga kindu ta 95% aro matigarithwo marahunjia kanitha-ini matiki gutwara kwa Ngai matikwira kiro wabatara gwika magetha ukona Ngai matikuheaga manyuo ya guthie kwa Ngai makunengeraga ngari magakwira we twarithia matirenda kumaka wina wikite ndikando ikite wagwa we ndesa na nikionaga urona by the tuhingicikite yo tuhingicikite muno aigua mundu akiuga Ngai ati akiroka aigua ati nie kama niyo padre mimi simpendi ndiye mimi sipendangi wa mhubiri ndiendete muhunjia ng'ania nyendete ng'ania wacha kathikiririo cio rero wendetwo watu story toroga na ti andu agakwirohere mehia ti andu agakwira uria waguo nukwika nigetha ukona muoyo wa tene na tene akwiragira maundu ma guku thi utonga wa guku ni ugaikara ruda no kwirite arikara goro uguo kundu kuu at confession it how to make to get a confession at a testimony yo nita kwa kaka ya muganga huacha mgonjwa na nini na matumaini mundu uraguthonda thondeka unajwa na matumaini tari ugioka ona ringi na murimo uria urwaritwo na nduthimitwo ndaguthi wandariria kakwega taoke gwe toraigua wega ri niki kagirio roke nikaroka ngoka rucio tuthiaga nini tukaganga ngwa ningi tukawacoka no murimo uri o mwiri koguo no wega mundu aikaragia kiririkana uhoro wa irathimo iria na ko wahota tu ciarie uga ni rejeteketie Ngai ni undathimite you've blessed me Hedris kimoigite Ngai ati ndingiuga ndundathimite no ndathima ringi endelea kuongeza Ngai athia akiongerera kuringana na wendi wake tondu in fact na kirathimo kirio guku kirathimo itikoragwo heaven muthuri kirathimo kehia kirathimo kehia tungiuga ati guikara guku uguo ukathi ni ukarathimirwo iguru wathie ai ku agire haleluya na kokosa no aukirwa ati roiwa Biblia no gakanyumba ona aria monete aria othe maritio horo wa iguru takirwa igwa makiuga ati gwikindu guthakagwo mithako ati gwina kundu gathakwo ngovu agutiko kindu takiu ndie ndaigwa mundu waritie kirikaniro igwa no athuri 24 kiroka igwa ku ni kuina na kokosa tiri undu ungi koguo maundu macio mangi me guku twetumberie namo acoka uikare ta uria Ngai akiendaga nigetha wakimuona na utiga utindaga ukirora tondu mundu aitagwo ni nyamere igitaru ti mundu roitwo ni nyamere ikanua ukarora mundu ucio ngi uria rathimitwo ukanza ukambiriria gwi compare agona ari kitu kira kurathimo tondu you know kirathimo is what God has bestowed on you ni akunengera na kwario horo wa mabiu ona wina ciana ciaku ukorwo wina ciringi 10,000 ukugayaga no ko ndungi magaira maigana-ine tondu nuramenya uyu ndamunengera uyu yo ruti undu angikara ici aguthukicia thana no waguka ningi angore ningi ni arendona ona he handu haina gwatiriri gwatiri thiini wa kirikaniro ni hari mundu umwe wari na taranda ciake 5 na ni hakinyire ihinda ndakwamba guthii agiciria atigire ndungata ciake taranda iriku icio wa mbere amunengerire 2 no anyita ucio ngi agakimunengera cigana ndaneanire cigana-ine is the same
no ranengerirwe erire na noguo kirathimo githiaga uranengerire imwe wanengerirwe imwe niguo mithika mithikire wanyita mwene acoka riri acokire ri mwene acoka ri akimuria tharanda yakwa iko no mirutithite akama very safe na mithikire handu we ugethaga kuria utahandite we kuendaga nigetha iurire ikue we ugethaga kuria utahandite aciangiri mathiite magaciarithania ngai nĩ oĩ arakĩmenya kũnengera we hatirĩ ũndũ nĩkũnyarira andũ arĩa angĩ hatirĩ ũndũ nĩkũnyarira arĩa angĩ egũkũnengera ngari ũkeũrage nayo agĩkũne yake gũtirĩ agũkũnengera ya wĩra ũrĩkũ aikara ũguo ngera mwathani ndurenda muthuri no arora character yaku we nduri na bata na muthuri urenda mundu wa gwitanagio nake na akamenya muico no korwo kaima na kumuhe thimiti akue ugatinda wandikite guku ati nie njamanagia na andu mahikanitie athuri ene njamanagia na athuri ugucemania nao tu acio ndo mahe thimiti murireaga mikawa-inĩ nao ni arona akurathima na waku ngoro yaku ni aramiona arora karagita ni amiui urenda mundu wa gwitanio nake nigetha ugacoka kumugaya ni utuike mundu mwega utuike mundu mwega yes ukahoya muthuri urahoya mutumia inake agakuma tone amenya mutumia ucio ni ukoraga yes utura wandika guku atindie tuthia tuikaranagia na mberie tandatu mundu agecomora na ndanjire gitumi yakariga gukari ni ngorogo ndina thina na ni providaga niwe ukoragwo wina thina niwe ngai ni oi akunengera taranda uthike nagire koge waku aina kwanga hivyo yes so the blessings una gwatigire era ciana cia Israeli thiini wa thi ndaiga kirathimo na ndaiga kirumi yes koguo cirioku wigwatira kirio kwenda ukugwatira kirio reka atia ukwenda kirio bataire no wega uikaraga ugi confessaga no kiumburaga ati wi murathime you are blessed yes tondu riri ingiguteithia katari ituge ni ndaguteithia ri na ndwakinorijaga ni ndaguteithia ri next time should I help you no you don't acknowledge ndingiguteithia Zake John Dimathio arubaru etagwo nyoni ya jamba kivugo kira kikanagia nekira kiugaga nduraga ngucaragia getha wirire uhonoke tukana kuingira kabathi karia gaki kamihango wirire uhonoke yes I'm telling you na mundu waku gacoka ukagoro ningi ni urira kuria ni ahike no wa maciri toko kila kirete ukaigua aredia kahawa tungu yes Mambasani pale yes na mtu ambaye alikuwa wako pale yale mundu waku ukigeria kumwariria akuria we witakiwe na nimuziari tanake ciana what will you sum up to I'm telling you na wina ciana there's much nothing much you can do yes na ni waku ali waku and then she decided to leave you yes lakini unajua sasa upande ya mapenzi akiamua ni kuondoka unaachilia tu aondoke unamwachilia aondoke anaenda akiangalia huko nje akiona venye kuko ni kubaya zaidi vile alikuwa anafikiria kaundo mongia tuigwa tukiro kaundo mongia rireirie ndio murogia rikite guko akiwa arenda advice ati ari kihiko-ini aria marutaga wira nao ri majority matiari ahiku koguo ri ni akenagio muno ni the life yes lifestyle yao yani ya ukorwa tatiri mundu ngimuria ni question mathi kendo gitagwo office parties yes mundu urathe thukari no katha cigana exactly mama tira makamwira ati they are very happily single yes and they love it they have their freedom yes and then keduta like 3 years ago agite muthuri na akingirana nao
na the singles nigetha makenjoy ona kenjoy freedom ino riu araika kaka arenda advice tondu riu ri gatagati ka atandatu ri ana ni ahiku gatagati ka atandatu cio aria ma enjoy agara ibuna ana ni ahiku alere kiko twajeria kihana ngire koragwo design ya Nissan ana ni ahiku maisha maria riragiria riwarodi ase meriririe kuri ikaraga matura maenanagia agathikiriria mundu mateana guteana no na njuragia atiriri ungikorwo umite Kiambu ri ungitikira atia gutarwo ni mundu wa Nyeri nguga ni akanywereire undu ucio niguo umagagia ugitikira atia yes environment is very different yes igire tofauti kana umite Nyeri uwe atia turatarwo ni mundu wa Kiambu ayo aragutara kurutitie rako na nginya mukurire ni tofauti no fortunately kana unfortunately no igua mundu aikarite thi no wa Kiambu kwaja hari aria bai ni wa hau yes aikarite thi athikiria mundu wa Mathira athikiririe muikamba akimutara ola keiko-ini abataire guika aguo guikara keiko-ini how na akambiria guthii ku implement maria ero giko giake gikagwa gikaharagana no nginya ngingĩringa thĩ kĩaharagana rĩu agacoka gũkaga gũkũria advice yero ngĩũka kũnjĩra ũrĩa ngũiga gwakwa ni ezigoire zikozie convention yes ona ukaunjira ati na kiko ni gukiranirira ngakura ni giko ni bara theri ni gukiraniriria ugetikanirio ati ukwambia sacrifice tunjira ati mutumia endaga umuri kwa uri wa muhikia umenye kiria endaga aguria thiriri ndakuria muthenya ungi ni ndirakora ni mbeca ciakwa itingĩrĩo nĩ mũndũ yes ati ni counselor ni na hĩndĩ ũrĩa ũragũkanzũ nĩ mũnjaruo psychologist atĩ nĩ athomeire atĩ nĩ athomeire agũikarĩtie thĩ mwĩra mũtumia waku mwĩ hau inyuerĩ tondũ nĩ mũkũrutanaga mũno na mũraria gĩthũngũ inyuothe tondũ ndangĩigua Gĩkũyũ nake ndangĩigua Gĩkũyũ ni professor na nyamu ciake ciĩna nginya LLBS nĩ aikare na LLBS ciake nĩ aikare nacio professor doctor titanjikarĩtio thĩ nĩ mũigai wa Njoroge yes andarĩ ũrĩa kĩhigo gĩikaragwo ndũgũthikĩrĩria igĩthikĩrĩria niĩ ake tũpũrane na nyina wa mbũrũ kũrĩa mũkaume mũgaitanĩrĩra ona nowe waigĩte akaiga cuma ethegethage rĩngĩ mũico igeka atĩa ikaharũkana reke tũthegethane nginya mũthia ũkĩrĩa igeka atĩa ikaharũkanĩra okũrĩa igakorwo no tinjikare hau atĩ rĩu ngwendaga gũkwĩra wĩ mũthuri tondũ we nĩwe mũthuri wa mũciĩ we nĩwe the head of the family we ũrahendetwo icio we niĩ professor Dr. LLBS niĩ njĩtagwo mũigai wa Njoroge ndũkwenda aka mũtumia akerwo nawe rĩu on your side nĩ ũbataire anga mũthuri waku oka kũiga guo ũkorwo wĩ maũndũ mothe no kĩhikania ũkorwo wĩ maũndũ okorwo ndũkoretwo wĩ amboi kare na gũkũ thome wamemenyera gwĩkaga atĩa gũikaranagia ta rĩu nĩgetha ũnjĩrĩra nyina wa mbũrũ enda kana ũrĩa mũtumia endaga rĩ waguo mũtumia waguo ũkorwo mũhikie ũikarĩte nake ũkorwo nĩ ũikarĩte nake ta mĩaka 5 no ti ũke ũheage hiace hau kaweranagira masupopera gũkũ ũgatake notes ndio ũragũtara nĩ mũtumia ũkamba ũkamũria we nĩ ũrĩ wahikania we no niĩ na my husband na nĩ ũyũ wĩ haha tũikarĩte nake 15 years abohikie mũtumia mũikare nake mĩaka ta 2
Tondũ kũigua iki. Tiga kũnjĩra atĩ ndĩrakwarĩria ndĩ ta mũtumia. Anga mũtumia endaga feelings, anga mũtumia endaga anga kũharĩria akĩenda andũ. Hikania. Yes. Tiga kũnjĩra wĩ mũhiku. Rĩu we hikania. Ũkorwo rĩu we nĩwe wĩna mũtumia. Ũkorwo wĩna mũtumia. Ona ndũngĩikara nake mathaa matatũ. Niĩ ngoragwo ndĩ counselor by profession. Njaragĩria couples. Waragĩria couples. Na ũngĩkaigua andũ. Koguo no ta kwaria gũkũ. Mũndũ ũretha mũtu. Rĩu tiga rũciũ mũrere. Ngagwĩre. Ngagwĩre ũhoro. Ũkorwo gwĩ kũritũ. Kwanja ciruma kuona script. Na wone script. Yes, ndũĩ rĩu na o ũrĩa arerĩte ũrĩa noguo ũkakwĩra ũyũ na kera ũyũ ũngĩ rũciũ. Kwĩ maũndũ matarutaga wĩra kũndũ guothe. Yes. Ndũĩ ũrĩ kĩrĩa nĩ gĩthomo. Kwĩ iko cikaranagio nĩ tũkoma twĩho. Kĩrũmĩte kũrũma. Ngoma igĩrĩ tũkoma twĩho. Ucoke thiumeremerie tũkoma tũu. Atĩ mathiaga kanitha manyitanĩte moko Sunday. Makahoyaga me hamwe. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Hwaĩ-inĩ manyitanĩte moko. Kwĩ iko cikaraga tondũ mũndũ ahoyaga mwena wake. Kana ona nyũmba ndĩhoyagwo. Oya ũhoro ũragetarĩ itherũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ no wega tondũ rĩu na no ũthũkũma marathũkũma acio mararĩria andũ. Na ningĩ rĩ ndakagwata wakinĩ. Aca. Na ũrĩa gwakwa kũngĩikara tiguo gwaku kũngĩikara. Aca. Ndakwĩrire ngĩkwĩra nĩ kũrĩ mũtumia wĩraga mbeca iria ũtigĩtie nĩ 2,000. Akomara rĩu niĩ kĩrĩa gĩtigarĩte akaunti yakwa ĩna 2,000. Ũkaigua kwĩra tamba ũnengere icio. Mũthuri nĩ amenyire akamũnengera. Akamũnengera. We nĩ mbara. Ũkĩmwĩtaga ngoma. Ngoma ĩno wanyumire naku. Gũnengere ndũthiĩ ũgethe ciaku. Ũraigua ndĩrakũra kũndigĩtie 2,000 nawe nĩcioretia. Wagũrũkire nĩ mbia we. We mũndũ ũngĩ nyita. Na nĩ matimaya nĩ mona icio tu. Waigua nacio. Gĩkarũma. Mũndũ kĩrenda gũgwĩta mũikarane hau mũronanĩte maitho na mũtumia waku mũkĩarĩrĩria ũrĩa mũbataire gũikara. Oi. Paragira twĩciria atĩ ona iko ciothe itiganagwo nĩ ũndũ wa infidelity. Aca. Itiganagwo tondũ you don't even rhyme. Yes. Wacokire kũmenya gũtirĩ story mũngĩcĩa. Kĩrĩa kĩamũnyitithanĩtie nĩ convenience. Yes. Nĩ amũnyitithanĩtie o mũndũ he kĩrĩa oragĩra. Then you get together. Yes. And then you realize later that you are not compatible. You were even not. You were even not. Ndio ngorota no mukere no mundu athi njira ciake. Mundu athiĩte njĩra yake. Andũ harĩrĩ. Hagũteanĩra kĩndũ gĩtagwo time. Yes. Arahitha. Na ukomaga hau ũtekũigua mwĩnake hau. Ũrengera bini nĩkĩo unaficha nini? Kawĩikaraga nau. Yes. Kote ikaraga na saitani no hithe. No ndĩmĩkĩre bini. Ko nĩ mũndũ nyendete mũtumia wakwa. Nyina wa mbũrũ. Yakwa na ikaraga ũguo tondũ mĩaka yakwa rĩ. Nĩkĩ itonete thĩ ĩno. Gũtirĩ. Nĩkĩ ara expect niĩ ndĩmũrehere na nginya ndiĩ ndĩramũhota. Na no kwa nĩ megwo ta mweko ũmwe mwĩre mbecoke kwa kidogo. Ũcoke ũigue ndiĩ ũndũ andũ mamakagia mũno. Andũ nĩ mamakagia mũno. Ũkahikia mũtumia ũgacoka ũkamwĩtigĩra. Na nĩ wamũikĩtie. Nginya ũgekĩraga thimũ pini. Na nĩ waku. Ũcoke ugaga atĩ kwĩ andũ marũire wĩyathi. Nĩwe ndũrĩ na wĩyathi. Na rũciũ wĩra andũ a gũthinda magĩtia mĩgũnda. Rũciũ. Yes. Rũciũ Madaraka.
Some of these things by they are crazy. Yes. You tell me. Ni kuri andu mathire mutito. Yes. Kurwira ki? Wiyathi. Kweheria u. Nyakero. Athoke kwao. Muzungu. Nigeza riri. We ugena kindu gitagwo ki? Wiyathi. Na thimu yaku ina password. Ndike uraitha. Ni wiyathi uriku ucio winaguo. Emancipate yourself from mental slavery. You tell me. Yes. Uhoro ucio ni ukwenda urorwo. Na urorwo muno. Yes. Na ikoro thimu yaku ikiri na password ri. No wega no kire mutumia password ikoragwo iriku. Tondu ndungikorwo ati ni waku hau na ni wamuhikire ni wamugirire kwa murutire kwao. No nyithwo ni heart attack. Arigwe kuhurira murata waku naki. Wakamuiria amenya takiria kwe kana no thimu angiurire ukue. Nagitana namba ya murata waku no mwenayo. Yes. Na ataku ni warabatara gwita. Indi ya guthukita ninge ti wega ona ungigituika ati ni weremwo tondu athuri ni bareremerwo bafu. Uyoka ningi gukirutwo nja ni neighbor. Yes. Ninge thora we ukinduta mwina njai ni munjui no neighbor ri egucoka ru ninge tigwo na ndeto ku. Na neta ndeto ni sikagua ta bathi. Na gikonyo. Nä arä gä konyo må ndå å cio Igo nä å kuire magå cambia wä må kuo no ikore thimå må tumia hote gwä ta arata aku arä a makå moka må kandå ngua må ndå arä mocari your neighbor na rä ngä ona må tiaranagia nä we wä hakuhä nä å roka gå kå ruta mbabu agä comoka å guo kä ndå kä a mbere nä må ka wä ha nä ndiagä korwo ndangira wabici nä må rä kirie maå ndå nä twarä kia no kaä nä andå wonaga na thuti nä andå wonaga na thuti nä kä ningä mwä rä å cio ti må thå kui ndarä na mwä rä mwega no nä nguo nä ndatä kia ikora thimo arata ngure makui arata wanakujua they know you koguo no hota ni akumenya ni ng'ania ni murata wake wakuire kende njetheri uria mucivite tondu riri kaingi na kaingi ona maundu maya kira ngigituma ona umenye ri ringi na ringi matuko maitu ma tene ri ni ukoraga ringi ni mwakurusana ringi ndi na kairitu nawe wi na kairitu turitu tu ni twaragia ringi kairitu ko no gekwira gakera tena unajua na kuanga na kitofu kubwa na koka kanjire koka kwa ati negwira murata guo egikonyo na ni akihutagio tu kwetoro akoma akijitete ikora thimo yes uguria bibi simu simu ni yako bibi ni wako twathukia muci atia hau ananga ti guthondeka twathondeka biũ gukwĩra ndũgakue ningĩ wakua ringĩ ũtinde ũgĩcamba gũkũ ũkuĩte nĩ ũracamba makiuga ũrĩa wĩna mwĩrĩ mũthũku atĩ nĩ ũrĩ gĩkonyo mũcong'i nĩ arĩ gĩkonyo safi basi.